Downy perfume collection. Try it for 15 shillings. Nitwacokereria o wega mundu gwitwo Kairo wa Kezia kuma mwena wa Gikuyu aranjira erega kunywa ndawa cia menyo mbere ya covid. Mundu gwitwo Gidimaina wa Ukauka kuma mwena wa Githeri ati ndari anywa maica make mothe. Andu ni marangenia muno. Mundu gwitwo David Kimani kana Njoroge aranjira we ona ndoi kuri iguragwo. Ando sento kwa vieto kimathomaga o kahora no ru twambe tuthie na mbere. Thirikari ya county ya Nyandarua ni yambikite uthuthuria thibitari-ini cia All Kalau na Engineer thutha wa ikuo cia atumia eri makiheo ciana. Murugamiriri wa ugima wa mwiri county-ini iyo augite marigitari na atungati a arwaru atwandatu ni mararugamitio wira. Kuratuika ati mutumia umwe akwiririe thibitari-ini wa JM Kariuki kuri tariki 25 ucio nake agikwira thibitari-ini wa Engineer thiku igiri thutha ucio ikuo iria ciacungiririe ona ikuo cia tukenge twao. No ona gukiri uguo CC wa ugima wa mwiri ndagitari Njenga Mungai augite ati ona gutuika ni maracakaya na family icio arigitani aria mari wira utuko ucio riria ikuo icio ciahanikire ni mambite kurugamia wira kwa ihinda ria mieri 3 guku uthuthurio kiambiko niguo kumenya kiria kiarire kingi. Giko giki giukite riri ruhonge ruru rwa ugima wa mwiri rukoretwo rugiukirirwo na njira nene ni aikari na atongoria makiuga kuri na maabitha a urigitani thibitari-ini cia muingi makoretwo makigonderera wira-ini wao na kwaga wigiririki undu uria tumaga arwaru makagirikira ite-ini mathaa-ini maingi metereire gutungatirwo. Riu makienda thirikari ya Governor Francis Kimemia guthuthuria maabitha amwe. Then we should be able to care for our people well. Nigetha mundu agikia kuta wira ri ndakoni kigwatio. So we start with the public that the services must run smoothly without those nasty things that occur. And when they occur, we make sure that whoever is responsible faces the consequences. Urugamiriri wa thirikari ukoretwo kiranira kugacirithio kwa motungata matiganite ruhonge-ini ruru ta kuongererwo kwa ndawa cia urigitani na maabitha a urigiti, no mathina maria maratunga arwaru magekira kigeca mihang'o ino. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Kanitha wa Catholic unyitaniririe na thirikari ya county ya Meru ukoretwo gitwarithia na mbere mubango wa kuheirio na kuhonokia andu aria maikaraga mikira-ini ya barabara. Gukinyiria riu mahotete kuhonokia andu 147. Wangari wa Maria eno horo makiria. Ni gikeno kuri andu aya magikenera riri wao mweru thutha wa gucenjerio miturire yao miritu ya kuhoerera, gufurera na gukomaga mekunite ithaku-ini cia matuka mikira-ini ya barabara. We commenced this program when the corona struck in our country, where the people that you see around and many others who are not present, who have been rescued, rehabilitated and taken to different places. Kanitha wa Catholic rungu rwa Fatiri Barnabas Mugambi ukoretwo giteithiriria andu aya na kumaheirio na uteithio ungi. After we commenced the program, it was just a feeding program, but later we realized there are more needs. So we started reconciling them with their families. Apart from reconciliation, also rehabilitating them at Kaga Methodist Rehabilitation Center. Fatiri Mugambi augite muoroto wao ni kuona miturire ya andu aya icenjetie, kuona aingi ao ni aria maikaraga miturire ya kwimena, kunyararwo na itari na mwihoko wa rucio, undu uria ucungagiriria mahuthire ndawa cia kurebia na kuingira wikinaini. We rescued 165 street dwellers, and among them 147 managed to complete the training. The drilling training. Maugite muoroto wao ni gutigirira kaunti ya Meru ndiri na andu maraikara mikira-ini matari na wikaro gugikinya mwaka wa 2025. Agiribotera Inooro TV. Agetwo Wangari Maria wa Muigana.
Andũ 1,358 nĩo marwarĩte mũrimũ wa COVID-19 mathaa 24 mahĩtũku. Atatũ nao nĩ makuĩte na gũkinyithia mũigana wa andũ arĩa makuĩte gũkorwo marĩ 5,384. Maafitha a borithi kuma ceceni ya borithi ya Lare igembe ya Rugongo kaunti-inĩ ya Meru nĩ manyitĩte ekũĩrwo ana arĩa maragwetanio na ũici wa nduthi thutha wao kũhobanĩrio na nduthi 23 iria irekũĩrwo ciyĩtwo Isiolo, Embu na mwena wa Mwingi. Njenga wa Mbui ena ũhoro makĩria. Ceceni ya borithi ya Lare igembe ya Rugongo kaunti ya Meru ni kuo nduthi 23 ihingĩrĩtwo thutha wa kwĩrwo na kũnyitĩkana nacio ikiharĩrio gũtwarwo mabũrũri tũriganĩtie thutha wacio gũkonorwo mitambo ya kuonania harĩa nduthi irĩ. Tumekuwa na wizi wa pikipiki katika sehemu tofauti nchini na zote nyingi zinakuja area ya Igembe North, especially upande ya Mtwati division. Motorbike hizi zinaibiwa upande ya Isiolo, upande ya chini kabisa ukielekea hadi Mwingi, na zote zinaelekea upande huu zikilenga kuelekea nchi jirani. Okantari ni arutite mukana mururu kuri aria manatabania thuguri ya nduthi cia kũiywo akimera maga gũcenjia thikũ ciao nĩ ndare. Ningependa kuomba wananchi hasa vijana ambao wananunua pikipiki hizi kwa njia mkopo kuwa waaminifu katika kampuni zao na kuzingatia mikataba yao. Endia a nduthi na njĩra ya ngombo nĩ moretio methembe kwendagĩria turia nĩme nduthi ciao thutha wa ndeto kumbũka atĩ marahũthĩra ware kwĩgwatĩra nduthi thutha wa kwenderio na kuja kupiga taarifa za uongo kwa polisi kwamba pikipiki zimeibiwa baada ya wao kuficha ama kuuza. Wakifanya hivyo tutawachukulia hatua na kuwashtaki na kutoa habari za uongo, na vile kampuni ambayo imekopesha hizi pikipiki ina haki ya kuwachukulia hatua. Ekwĩrwo ciona mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Lare orĩrĩ metereire gũkinywo igoti-inĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Mbui. Tio gũtabania siasa cia thayo na mũingĩ kwaga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti. Gũthararia thayo wa mũingĩ seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata hamwe na gĩkundi kĩa MCA kuma bunge-inĩ ya Murang'a nĩo ene mũhwa ũyũ hĩndĩ ya mũcemanio na mũingĩ taũni itiganĩte wadi-inĩ ya Mũgoiri Kĩharũ ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Mwaka mweru wa 2022 hutanyĩtwo gũkorwo rĩ na maũndũ matiganĩte, mamwe mamwe arĩ kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩrĩa kĩrarĩrĩirio mweri-inĩ wa kanana. Atongoria matiganĩte a kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Murang'a magĩcemania na mũingĩ wa matũra ngũrani wadi-inĩ ya Mũgoiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Matongoretio nĩ seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata na ũrĩa ũthiĩte na mbere kũhũrĩra ndebe kĩama kĩa UDA na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũnini wa President William Ruto orĩtie mũingĩ kũiyũkia kĩama gĩkĩ. Tunaangazia mambo ya ukulima, tunaangazia mambo ya World Development Fund, pia tunaangazia mambo ya afya. Oroho mũingĩ nĩ ũrĩtio kũhe atongoria othe mĩeke ya kwendia kĩoneki kĩao matekugĩrĩrio nĩguo mũndũ agatua matua make kũringana na wendi wake kĩũmbe. Wanaigua mũndũ ũtuĩkĩte headmaster na ndambĩte gũtuĩka mwarimũ, bas kaba Kang'ata wokire akĩoyaga experiences ciĩgiĩ thirikari koguo na ahote kũmũtindĩkĩra agenda ciĩgiĩ. Kĩu kĩngĩ nĩtũkũbatara tũrie atĩ andũ acio me mwena ũcio ũngĩ wa mwena wa Azimio metĩkĩre moke twĩtĩkĩre ũrĩa mũgathe wa bũrũri atwĩrire atĩ nĩ ya William Ruto nĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta 10 na hau nĩtũhingĩtie. Niĩ metĩkĩre moke twandĩkĩre mũnene wa bũrũri twengere William Ruto mĩaka yake 10 nĩguo maũndũ mothe makorwo magĩthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire.
no maikĩtie ihoya kũrĩ atumia kwĩrũgamia iturwa itiganĩte kuona kwĩna atumia aingĩ mena ũhoti wa gũtongoria mangĩheo mĩeke. Gĩthurano gĩgĩũka gwĩkwo andũ aitũ, rekei tũkorwo na thayũ na ndĩmorie mũnyitĩrĩre atumia. Ũhoro wa kandi ya NHIF tũtige gũcoka gwĩka maharambe ma gũteithia andũ thibitarĩ. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ World Development Fund, atĩ MCA rĩu kuma gavana Kang'ata oya gĩtĩ gũtirĩ hingo tũrĩagaga mbeca cia gũthondeka barabara citũ. Atongoria aya no morĩtie mbeũ njĩthĩ kwaga kũhũthĩrwo nĩ ateti na njĩra ya gũcũgĩra ngũĩ na gũthararia thayũ wa mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahuro Kĩharũ, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Fresh and new on View Sasa. If you could just